doesn't have brothers and sisters. Yeah. He's an orphan. Eketo operation maita mana ni da. Tondu da yake ni abuthaga mara makabutha. Ru na ni njohi. Ru arutagwo mara agekirwo ma plastic. Mabutha mange makarutwo. Ru ngirwa arutitwo mara maita maigana. Mana ngimenyaga kati guikara muno gatingira. Ihurira gacunu bitu. Gacunu gitu akijira tiriri Ngai Njeri ndukarehe na guku no tuhakane gakuhikia thainya kaba gakwe hwaini mundu akioya mbia tukirwo tukarehe Tuesday no egi kwari Friday na brother kwa nderutira gutuika best man ni akurugamirira tuharakise uhiki weka ngo kwa ngondo yenya murebu ari hau ri ngana kani rutira gutuika best maid uhiki ru tugethie Blue Post tukibook venue together mundu wa keki mutumia my brother tukimura mahua maku atiri arugamirie ngimarendekana to ni wakwa AG ngithi kwa fundi ngimura ndenda guo hiki akijira ndimuhe wiki igire ngimura maheni ni maku mathaa meri ni maiganu rehe nguo ya cream ikoyukite utinie ngingo utinie moko uthime nginya ha maru ni wekere slit igire ucoke wonjethe chain belt ya gold as simple as that mugathe ndina gwo ndrokete naguo kuma Germany riu ri kamuthe gakwa gacokire gacoka Germany ri ningi gakinyua ningi makiria kanyua makiria tondu kanyua Russian vodka ri ngwiciria ni mara matuthukire agikwira nyumba hari maratathie ngirwo ni kuhe kuma the German embassy niguo book kuhiki kuria niguo ngithie kuhiki kuria ri unaona ne na nginya marriage certificate niguo tubuku hiki kuria niguo thie na ciana undu ruite gucoka kungigira undu tegutindo gicoka so agirhe maratathi agirwo ni kundumira makuga ni ara adapt ciana niguo nani njitikirio guthie na ciana niguo ka adapt kana kuria ru ndagikwiria tatumite woi guguthie atia twaririre thiko ithatu Wetheka muno murori wakwa ngunyite ogeni muthenya wa umuthi it's another beautiful day no it's not another ino no show ire murakorirwo mukiona muthenya wa ira na niyo twacokereria gwika the next part niguretwo ngiona feedback yanyu ngona comment cianyu na ndihoke no muguthie na mbere uko mukienjoy nginya ino ya muthenya wa umuthi turathie na mbere na mugeni witu niwe Ann Mathu niwe chairperson kana vice chair wa Nakada ni ruhonge ruria rukorwo rukirugamirira unyui uthurimi oro hamwe na guteithia andu aria marahuthira ndawa cia kurefia oro hamwe uko makihurana na vileo haramu na maundu macio makiri mothe muthenya wa umuthi ni twacokereria na ndirenda tukorwo tugithie na mbere kuma haria turatirihire muthenya wa ira no tutingithie na mbere tutarihite bills kadha wa kadha gurikani tuna kambuni ya The Empire Furniture makoragwo haria mwena wa Githuraigia 45 ungibatara furniture mithemba yothe ona ndigutinda ngitariria indo iria mena cio but anything you need ciekuria na delivery mwena wa Nairobi ni free ugenda gwikirwo delivery outside Nairobi ni kurako ukiongerera cia delivery kana mugabanga no guka kahora oho gurikane tuna kambuni ya Emmaus Properties Limited igoretwo ngimwira broti cia matu akongimwira broti cia Naivasha ni turendia 2.2 million matu turendia 430,000 na kwina cio cia 299 na kuria matu urabatara o uketu na ciringi 30,000 nginya 50,000 woka wambiriria uthi urihite kahora nginya uni broti yaku kuria Naivasha na kuo icio cia 2.2 million ciena Lake View ciena 500 meters from the tarmac na urabatara tu uke na 30% ucoke mbeca icio ingi ukorwo kiriha kahora jitekeria gutige kana guhe namba cia Emmaus Properties Limited tucoke tukorwo tugithie na mbere karibuni matu geitheka muno murori ngunyite ogeni muthenya wa umuthi otugura kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Townsview Estate ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya ugithia itagwo Emmaus Properties Limited project ino broti cio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 dio urenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twinayo twenegiretwo Sunview Estate na weo irendio ciringi ngiri 299 hena mundu reyuria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo
title deed yaku haha wondogamite turugamite na Mama ya Mouse ne ukorwo ituhe namba cia thimu iria mungi mukinyira nacio na no murugamiriri munene wa kambuni ya Mouse Properties Limited no wega ngumithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi ni kundu kwina police station ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu Level 4 Hospital uri ha Rugongo na ha turugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na Mama ya Mouse ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na ni agutugeithia na atuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citu cia thimu ni 0722 65 36 75 wahura thimu iyo ni nie ngukwera twaranirie tutirithanie nigetha ugie na kamugunda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na guko kwa Mouse ni twendete andu mutucerere muke muigithie na Ngai wa muoyo ya kumurathima. Haya riu njitikirie tuthi na mbere na rugano rwitu rwa muthenya wa umuthi kuma haria turatiriheire kana kuma haria twatirihia tondu ciothe twagicutio ro umuthi riu ri ni wathie Thika ni gukugeithia ringi tondu tukugeithanitie athie Thika ni wacangirwo na ndatiga wetherwo kanyumba ka rumu igiri maica mambiriria uguthie atia riu turi hau ri riu nona riu thutha wa sometime riu aria makiugite ni mekundihira nyumba ri ithe matiakemenyire nie ndiari ya IDP ni makumenya na mbeca ni unyuire makemenya riu kiria riu megwika ni moke manjire ni maramenyire nie ni wira ndatigire na koguo nyumba matingiriha ringi matikumireha ringi na nie ngimera so far so good ni thiete o wega riu ri marakenda njike atia ndire to ni muga matikuriha ri ndamuriha undu ngimukite kunjira kana no uguo no uguo to mutigethi ndwirira no first of all muragikara hau mukiaririria kingi pati gukita gukwira matikuriha nyumba tondu ni marikia gukwira uguo ri ni ati ungi marenda nie ni marandera tha ciakwa cia guthie kunyua riu koguo wega ni mainuke ndindambiriria kuona dalili icio na murevi wothe murevi muge na tukoragwo turi ogi na ndirera mundu athia kanywe niguo higa tondu ngihiga uciaragwo wi muge kana wi mukigu niguo nindambia kugena plan B obayo ndanyuaga hari na ndagitari wanyuaga na gacoka ngatuiria ngamenya ndagitari ucio ndari mutumia ngatuiria ngamenya ndagitari ucio ndari girlfriend ngatuiria ngamenya ndagitari ucio aikaga nyumba stand alone niguo ngatuiria ngamenya ndagitari nyumba yake ni ya bedroom igiri iyo niyo plan B yakwa kuriguo plan B yari. You know one thing with you we mundu ngongeta ingiroragwo no kuma haria twambiriirie kuria wathire kuria kwa na mapiloti kuria wathire kihitahitano-ini kiria kiari kuria tauni. You are a go-getter. When you want something, you're getting I'll get it. Yeah. Riu ngimenya riu haha ri my brother ni ajite maithori ni mateithagia. Riu ri andonire ndagitari okite. Ngĩambĩrĩria kũrĩra. Akĩnjĩra gacĩrĩ nini unalia. Tuikaraga nake mũno rĩu tukaria ndeto nyingi. Akĩnjĩra ni kwa nini unalia? Ngamwambia sasa unajua wenye walikuwa wananilipia nyumba wamesema hawatalipa tena. Juu mimi sasa sijui ni nini sasa hii mwezi ikiisha sijui hata nitaenda wapi. Niko na watoto sijui. Gererai. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ akiuga nyongererwo ndwe urarira o ukiongagĩrĩrwo ongererwo kinywaji ni ukirehagia rugano iguĩrwo tha na ũrĩa ũranyua mũno no ũgatuĩka emotional na no ũrarĩra makĩria rĩu nĩ kwanjĩrĩria atĩrĩrĩ Gachari usijali tutafanya because niko na nyumba ya bedroom 2 wewe utakuja uoccupy one bedroom hiyo bedroom iko na vitanda viwili uchukue moja watoto walale hiyo nyingine msichana atalala sitting room unugwa nienda Gachari ni agĩa nyumba Gachari nayo ginya spare key ya nyumba ya stand alone tiga ũguo ũrĩa ngĩndarĩ ku
we Andi ataire mweri uthire we no weterere angiona mundu ungi ahota kuona ugwahika nyumba iyo tiga uguo riu ukore kwina mundu we kuu na ni mwaheo rumu imwe umenye mukuheo mweri mwirwo muthie mwirwo mume. So the following day I was there plus my children mwiritu wa wira and everything indo iria cia na kumburo tingiheana ukiheana he indo motage twara kwa ndagitari niguo. So twathire ndagitari ni gutuika muthuri we ndweterere tugikua nguo and everything so tugikara bedroom riu tugikara no aroka kaja atwena tukunywa moja niguo. Ai rere ngiona atiri mundu ahota ukana rehe mundu guku rere ngi ai nie ndatuika mutumia ndatuika mutumia ndagitari na tugikara miaka 5 we lived together for 5 years. You were serious? Yes. Ni mukugia kana for 5 years and aturaga he kept on being transferred from one hospital to another. To the other, Nyurefi. Because he was a heavy drinker. He was an alcoholic, let's say. Na ni acemania na murevi ungi. Wairigina waithio. Ni ndio njuga atiriri ruo mundu njigua ka mutumia akiuga nyina wa mwanake akiuga ati oya arokire guthukio ni mwiritu arahikirie no akora matiacemanirie kanitha thiini tiga kwambiria kuuga ati atanahikagia ndaranyuago aca addiction is progressive itikie mwana waku ena thina wa urevi tiga kuigirira mutumia aramucemania nake akinyua eni atanakimuruta kanitha haria altaini ati altar boy aroka kumuthukia maracemanirie ba andu agucemania ba matiganagirwo ba nigo kogo maundu ma morevi ri tigana nao manyiterio matware rehab tiga kwambia kuga mutumia ni oratuma muthuri anywe muthuri aranywa makeria tondu thina wa njohi urathi ukinenehaga ndio igire ngiuga it's progressive thina wa njohi uthie ukinenehaga ore mundu arathi anywete haya riu ni twagirutirwo thika no ndu oke urevi twaruta thika ni ndu urevi ri tugitwarwo PGH Nyeri twatwara PGH Nyeri ri tugikaikara kuu kuni twekire tumaundu tuingi riu no nginya giwethe mbeca mucara wa ndagitari tuma tuhutitie ati ni kunywa ithuĩ tweka manyua tumaundu tutu extra na tumaundu tutu extra kuyuria P3 gwika postmortem gwika tops weekend no na tumaundu na twe mbeca nyingi muno tukatuhia tatu twa macari twe mbeca muno ne ufundithia kana no uraruta mawira aca ni ndari secretary wa kwaya mbeca haria ari na mbae etagwo Samaki Bar anyire hakuhi na outpatient ari mbae etagwo ari ya mbao no we ndramaka kana ni ya mbao kana kioro ni kiirima bata ni cu bora ciekuo ni cuva riu nie ndaikaraga hau no mwamenya ni twirite ni twa convince te mundu wa thimu control room ya thimu cia thibitari atwikirire extension thina wa Samaki Bar such that ndagitari on call etagwo hau to ndangikaniria tanywite etagwo kira agetwo ha Samaki Bar na no guthi guthondeka ni ndaga hau Samaki Bar niguo riu thimu cioka ciuria ndagitari ukoya ni ngutariria kana gakorwo ni kuma hau ngura mocari rimwire ni aretwo no na mawira mau maingi arutaga ruma postmortem ri eka postmortem tondu twathi ogwa twarua pediatrics ward peds gutire wira muingi warikia ward round ni ogwa unless kwina mwana wina thina munene and usually what we would do is refer maybe to Kenyatta so the children there were manageable and once he's done with ward round na niende ciana muno ru aciara citia ti ndaci cimucugereire ru na ndi ajira tere utu tutoto twingine naona kama tutakuwa tumlevi gemura kwa nini ati utu tutoto unajua vile unasema tunasikizaka vile tunasema ati nikisema huyu tutafanya LP tunajua hiyo ni la mapuncture so nilisikia kingine akisema wewe unajua daktari alisema utafanywa LP LP inakuwa uchungu utakunjwa ndio rune kana kaka kunjwa hema marutaga mugongo ati utafanywa LP hata kingine kanajua hata la mapuncture ni nini na ukiangalia atakajaenda shule ati wewe utafanywa LP itogo tutuke tumirefu na tutaka daktari you know
So that was on a light note. Ru arikia what round yake ri agoka ru rege akaida gore samaki baka na kore de mushi then we go to samaki. Ru samaki ri ngo ru how postmortem ne ho cigukira. Ru rege ne gwetu postmortem agathie geka postmortem ru wira ka samaki bari ru aria mathie kuria ri akorwo ni postmortem merago moke samaki murie mama muthoni ru magoka ru nie makagora ru ne ndiritwo ri ndiriri hagia mundu akorwo arutwo ruwi ni ukamba first of all family ukabokaria na family mara suspect kana ni kuragwo mara suspect kana mundu ni kuikia kana ni gukuo ni kiguo especially hede ya bura akorwo mereciria ni kuragwo gaikio ruwi ru ni ukumenya uri ukurihia to ndagitari no nginyagia gathie igoti ni as an expert witness and all that ru icio mbeca ni cikuongerereka akorwo ni muiretu akorwo ni mutumi ni muthuri mura suspect ni kuragwa aroragirwo aracoka raigu hanju you know urauta wira ta wa muthigari ko investigate niguo menye postmortem mwino kumirihia atia no anyita so ru gacoka gahura kiria akorwo ru ndagitari marikia postmortem emwe makahura samaki ba makajuria kana henonge akorwo henonge ndunga mera mathie mochari ukamatumira kamwira mathiete mochari ri ni heanete history ya mundu uyu na ndarihia mbeca cia uyu roka acio ru menjira magithie nona ru hagoka ngi ningi nake ni kuhurwa arenda P3 ugo samaki ba yahanite ka headquarter ka office yani kaithaturaga hau na mbeca ona ni ndirakirihwo ni kikiuru na mbeca muranyu mbeca cia postmortem mumenya no ndiheo mbeca cia P3 ona cia koragwo cia nyingi sana twendaga cia postmortem na cia tops icio ni cia koragwo cia mbeca njega tondu ru akorwo ni tops no nginyagia urie mundu urutaga wira ku secretary ya DV ukongerera ukongerera mbia murutwo ke ehe ona ni nderenda kwiruta ni grab lead muno ucio kamenya ucio ni mbeca nini tondu that one it's you know educate clinic matinda makiuga ne gutwaro thita ucio kamenya tubeca no urenda kuruta tondu na boyfriend na ndamenya ihunire au ucio ru ukarihia goro ucio ukamuringa kumuringa ucio nu ukugutha wega ngurihirie guku kwa ici citari cia kurihia twacitaga social niguo igakava hari ha social igakava hari mwena uri ungi hari ha social mudagitari waku ni muguikara nake nduthikirerie twarutwo kuu twatwara all Kalau sub district hospital uno eno twaberia kumenyekana tondu atwarwa to pizza atwarirwo maternity bathari natuko atumia kudia kanyo ndo heho niguciara ciana na ru no amenya ru egwitwo agikorwo mutumia ni eremwo niguciara niguike C-section so ru ajira sasa hapa ru nona nigutinda mbeca na thaa cia guthie kuria mochari postmortem tondu provincial pathologist ni arigitwo atiriri kai andu aya thiku ici matarakuka na andu postmortem ndu agicoka kimenya ndagitari niyo uciikaga agitwarwo kiria or Kalau agitwarwo maternity agikio maternity ru maternity re so you take advantage ya theater over the weekends ya gutena wira muingi that's when you do the tops tukimenyeka tugitwarwo Kalau twatwarwo Kalau ri MH gutwona andi kana MH kana medical superintendent ugire ndikumenda ni ndimwe kuma Thika oi akiura PM tugitwarwo Kiruguya twatwarwo Kiruguya ri kumbe Kiruguya andu ingi thibitari ni mirevi tukibia kwirwo karibu andu othe ni mokire kuruta indo makibangaga nyumba kana nuthu niguo meke atia magatwo ni irabu kuria nyuaga na kuria unginyua utari na mbeca kuria ungicaina the thibitari cia mbeca andu thibitari ni cioikaine so unfortunately after 2 months daktari he collapsed in the house he started vomiting blood age collapse nyumba na agikua oi enjoy so it was alcohol related complication na akwa adwao leo ni mabia kugira ni ororagire muzai ni mabia kuga ni ndoragire muthe and the fortunate thing was gainya gitagira kundu kuingi muno tondu ni hindi yo the day before ndakoretwo ndathie na Kericho
ndathiĩte Kericho nĩguo heo marũa recommendation letter tondu nĩ ndendaga gwetha wĩra mũkawa ũngĩ warĩ Kĩrũgũya so agĩkua niĩ ndiarĩ kuo marĩ na nyina na nĩ ndikagwo atĩrĩrĩ nyina ageririe gũthara mũrũwe atĩa na nyina was a paramedic so tondu mũirĩtu wakwa wa wĩra nĩ acokirie akĩnjĩra ageririe gwĩtana nyina akĩmwĩra atige gwĩtana so what was this whole thing ndagĩtarĩ ndiatigĩte handũ haha nĩ ambĩrĩria kũnyua I mean gũtahĩka thakame so ndamũririe atĩrĩrĩ nĩ atĩa mwekire ambĩrĩria gũtahĩka thakame what measures did you take tondu ndakoire nyũmba iyo ire thakame na thingo ngwĩciria kũrĩa nyitagĩrĩra agĩgeria gwĩtana so my bedroom the children's bedroom riko bafu kioro metha-inĩ guothe kwĩna thakame to mũtumia ũcio acokire akĩvuta mũirĩtu wakwa wa wĩra nona nĩ atigwo na ciana tondu ndahũrĩrwo thimũ nderwo njuke na ihenya so ona nyũmba ti thambie thakame ũrĩa ndagĩtarĩ aratahĩkire thakame na kũrĩa nyitagĩrĩra thingo kũrĩa ngwĩciria ageragia kwĩnyitĩrĩra ũguo nginya rĩu harĩa agũire niho harĩ na thakame nyingĩ mũno hau metha-inĩ. So she actually did nothing? I believe so. Tondu he hĩndĩ ĩngĩ tene anjĩrĩte atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe rĩ ũyũ akanjũra na akũre nyina anjĩrĩte ũguo twĩ Nyĩrĩ okĩte ngwĩciria endaga mbeca I don't know for what ndagĩtarĩ ndarĩ na mbeca akĩmwĩra eterere ona mbeca nĩarĩmwĩtĩra rĩu according to her nĩ ndagiragia heo mbeca koguo nĩ anjĩrĩte atĩrĩ mũthenya ũmwe menye ũyũ agakũra na arĩnjũra na akũre so being a paramedic I don't know what she could have done because ndagĩtarĩ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ I feel very uneasy ũgĩthiĩ leaving me with this person tondu niĩ ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte maũndũ maingĩ ma nginya cyanide how someone can easily die of cyanide and all that so we used to talk a lot so I don't know to ndera nyina atĩrĩrĩ okay I insist on a postmortem because I would like to know what the the cause of death the mother refused nyina akĩrega iko postmortem nĩaregire. Do you suspect she could have done something? I do not know. I do not know. Tondu the other day nĩguo tũracemanirie na ũrĩa warĩ MOH na tondu nyina ndamũria rĩ anjĩrire ambĩrĩria gũtahĩka thakame mamũtwarire outpatient amũtwara outpatient agĩtangĩkĩrwo nĩguo akuire no MOH ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo twacemania aranjĩrire magĩrire kĩimba ũguo ndarĩ MOH kĩrĩa ndarĩ outpatient etanire akuĩte he was already dead so unaona hau ndambia kwĩrwo nĩ ndamũraga atĩa na nginya agĩkua ndirarĩ kuo agĩtwarwo mocarĩ ndirarĩ kuo niĩ ndakorire mathamĩtie mwĩrĩ magatwara nginya Chiromo nona tondu akwa immediately she transferred the body to Chiromo na niĩ ndathiĩ nĩ nderire MOH no nyende kuona no nyende kũmenya cause of death no tondu augĩte niĩ ndikanathikĩrĩrio nĩ mũndũ tondu ndĩ mũrebi nona na niĩ nĩ ndiũĩ atĩrĩrĩ postmortem noyo ĩngĩaririe ma tũmenye what is the cause of death tondu ndagĩtarĩ didn't have I don't think he had liver cirrhosis tondu ndũĩ nĩ anjĩraga if you want to know a person who has cirrhosis of the liver you can the yellowing of the eyes and even the skin and all that na nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ if you want to know a person who has pancreatitis or on a liver cirrhosis a little bit especially the pancreatitis nĩ ambagĩrĩria kũimba nda you know that if a person has kidney problems nĩ ambagĩrĩria kũimba magũrũ because they are retaining a lot of water and the joints at the exterior most parts of the body ciambagĩrĩria kũimba because they are retaining a lot of water so there are some of the things we used to talk about how akanjira atĩrĩrĩ ukiona mtu kama mimi hata siko karibu kudedi mimi niko sawa mimi sina hizo symptoms no ni anjiraga I never saw that because even me I was drinking I didn't have those signs so ni athiri yake convince andũ arĩa thibitarĩ Kĩrũgũya and she made it very clear she doesn't want to see me mathiko-inĩ agĩcoka akĩra andũ a Nyĩrĩ tondu nao no mavagaga mathiko ma make sure ndinathi mathiko mau to nĩ ekũnjũragithia agĩcoka akiuga ona andũ athĩka kũrĩa arutaga ndagĩtarĩ arutaga wĩra manjĩre ndikanakinya mathiko mau tondu ngacoka ndĩkĩimba so we nĩwe ũĩ ũhoro wa cimba
ni horo wa cimba ndioi so ona ria twathire Chiromo mochari ri nie ni mangiririe nyone mwiri nginya ndone mwiri I was with my mom ciana tutiokete nacio tondu already ntwambiriirie kuigua fununu no ndaina my mom all my cousins and my aunties because this lady mutumia ni mugikuyu no akahuhia mathomaga na mami na tata ona mamuragia atiriri tutirenda kindu reke Njeri athike mundu wake ona reke ione mwiri agie na closure athi athike mundu wake Njeri tutikumutiga tugucoka nake nginya makimuria na twathomaga nawe ri ndungituthikiriria ndakwirugire ndeguthii ndeguka na ndeguka riu hindi iyo njetheirwo morani cina nginya njora so tutiathire mathiko mau so you see another unprocessed grief in my life so nimagethire na magikua indo ciothe kiruguya ndio kuria matwarire ndio kana niguo kiendia makiendire tondu riu indo ta riko ria thitima fridge TV kwao gutiari thitima hindi iyo tikio kana niciokire so indo ta icio ngithiti kwendia mendirie o manyunuhe nguo ciakwa na nguo cia ciana matwarire ku ngitoko nyono yeah so riu ana niguo macokire gucemania na one of my aunties akimuria atiriri Njeri mwagire kumutigira na giciko gia kuruga cai mugikua indo ciothe then my drinking now became bad tondu nona ndingihota ku afford Tusker ndabiria kunywa second generation riu mami akiuga ni agwikara na ciana mutumia ungi murata wa mami akiuga nituguthie nake Thika riu ngiambia kunywa njohi ici cheap riu no downgrade ohote to beca gutire so na no ura grieve na ria ni moire indo ciothe nginya benefits ciake ciothe nicio ni moire na magithi makiugura mugunda o Loitoktok so na onga magiaka nyumba kuu ya mabati I don't even know what happened to ndiendire kumafuatirira no Ruda dinabere na kunywa second generation ugo murata wako okire kuma Germany agikora ru nginywa muno na ru ni ndambiririe ru kwirekereria nona ndiracanura njwiri mara ndina matari matahanaine mara njigirite mubuto mwikara tugi t-shirt kinginya nikene ngingo ni yaguire so murata ucio wakwa ni aririre muno wanyana tondu ni arigirwo atiriri gaceria kinyire haha ri na kijira bona ndacoka Jeremani tuguthie gicagi njarie na mamu wanyu aikare na ciana uke Jeremani wa stabilize Jeremani ri ukagira ciana to nake no gwekire murata mugucemania atia ndukiyoka ni uririe tondu nyoka akoria kuria ndiru tukagithie kunywa hamwe I mean ona nguragia mukumenyana atia kana ari guku agathi Jeremani ari guku ari murata wakwa muno na twanyuaga hamwe agithie ona renda utaga wira Pan Africa ri ndwigo tukurire Thika ni andu athika aria tukurite nao hamwe na Thika hindi yo tondu ndiari na andu aingiri ni andu othe ni ta mwaine all the upcoming estates no iciabangagwo ni Kanju koguo na nyumba icio cia Kanju cikiheanwo ni twamenyaga ni Amaraikara estate iriku ni Amaraikara estate iriku so ni andu twaine kuma turi anini no na riu nake acokire agithi Germany akihikio ni Mujeremani riu ndako invite as a friend ni tha ni thijikare na yo thi Germany so ruo ugo niguo gwathire urevi ni watumire thi Germany watumire gathi Germany ndathire no ru ure ni ukunywa ndi ndega-ini ri tuikaria na muthuri ungi akenjira ni onyua ngimwira ciuria ciorimu githemba kiu ndukarikeria kunjuria ri ndukanjuria to ndiendaga ciuria ciorimu nie ni ndirakuria kana ni onyuaga niguo unjuria kana na no ndi nywete ya no kone pick up line agite riu akenjira atiri ona ngwenda guguteithia to nani ni ngundaga na gaturori karia kaukite ri ni ka njohi na ni tuhu ni yakwa gaturori njohi ri na gwandega-ini tuhu koguo kuragia kana ni uranyua ni koguo ere tumikepe tuigano na mundu ni aigagira twatuika mabeste twanyuire nginya Amsterdam Arevi na kaundu mara connect karangenia muno arevi ma connect wega muno riu no igwaranjuria niguo njoere tondu riu we ni ngagithia na ndege ni ndi ndagithianga nacio so that's how I ended up in Amsterdam. Amsterdam niyo yari port of entry into Europe. So ndacoka njoe ndege ngihau thie Cologne. Cologne Germany.
So tugicemania na kiria na ngiona kirabu ngiingira Amsterdam airport. I think I had connecting flight yake yari in 2 hours. Kiugara kenywe ya guku. Okay. Tugicemania na mo Nigeria. Tukiambiria kwaria. Oh, you are so beautiful. Tukiria story. Ketonywe kena situ akejana kirathie Cologne. Tuguthie ndege imwe. Riu twarora tigiti ndege imwe. Muramenya ni rojo hithi. Ketonywe mai na mo Nigeria. Ketwambiria kwanirwo na kingero tondu ndege ni guthie guteka virate ni gututiga tugiteng'era tukihaica akija twaria matumbi ni tugutahika koguo tuthi na mbere na gwika atia na kunywa ino ntwakinyira Cologne tukora manjetereire na tugiikara but then ru shiko akiambiria kuona uyu ni thina nderehereire because no my addiction okete to I was in the 4th stage of addiction where I could not function at all without alcohol. No nyuire no ginyagia nywe na hindi na miaka ta igana uguo ni ukinyirie 40 yes 40 so ru akiuga ndegucoka tutigocoka kwiga njohi nyumba no thigara so I used to smoke ni ndanywa thigara muno Lu muthenya mwe ndokirire nwe rimwe no utige njohi the following day o manage and the other day o manage but the third day ukorwo na tucietaga post acute withdrawals na ciukaga na hinya muno ukainaina ni uratahika ni uraharwo ni urekate you can even die no ikurage no uge na heart attack no kwe kimenya riu haha handu ha gukwira nyumba kethi bai na itagwo na ha ina ya haria twathiaga yari ya Mukameruni utahutie ndekendu tikwadu nyete mbeca ciothe ni ajikagira ndikwaga mundu wa kungurira ndathire ngikara kaunto haria ndamenyerete kirira njohi kiambiria kumiaria niwe njohi na ndikunywa tondire mbeca kiambiria kurira kendire mwene bari akindura kirora akiona ni withdraws ito drain ina muno akira mundu akaunta ahe toti girisha Russian vodka urenda cihurire flash na no ndanyitaga na moko meri uranyita guthuli uri ina fiu wona wanyina na wanyita na kumwere ni gwitika ni guita ru ni onyite na moko meri ucoke utware kanua ngirathine ucoke winamie gai yakinyite hau ngigathi akiuga nyongererwo nige ngihura flash nginywa thigara nginyitwo ni gathitima hindi ru ndambie kunyitwo ni gathitima ru gathitima kumagara ngimagara kata gathitima ngaigua kurware gathitima for about 30 seconds kumagara ru gathitima kandekia ri ru na stabilize on ndanywa riu ni wacoka sawa ru ndacoka no akisia ko ikenjira tiriri tuko tukita kuruta roko guku ri Gitode tonya berie gutuheaga ngano cia Kenya tukandiha gibitura you have you ever been to Kenya makejira no and tell us no you pay baketa will pay riu tukiambiria biacara na Mukameruni uria moka makariha ukamahe uhoro wa Kenya hena ga side back agikari kanini riu hau niho twathiaga toko ukamahe uhoro ngamahe uhoro wa Lion Lion ni ndungiheana uhoro wa Lion thiku imwe aca no nginyagia ukarihia no nginya rucio ukona kaundu kangi tondu no ndirathomithia ri njohi ndiarihagio so ndiranywa on the house na kioria nake Mukameruni no ro yambia riu hwaini tukagayana kuringana na session riu kambiria kumera Lion ni ngelthire wiki imetaga ri ni female Lion ni yo yethaga miru ndetaga konje ndaga miru ri na hinya niguo ciara ciana ina hinya yongithagia miakiri igana iciaraga tuigana maundu maingi ma information ino waruta Google urauta Google kware Google giti urairio kiroto tuku urairio kiroto tuku matigua ndirambaya matakiwi matakire matire mono ndu to cio magathikiriria muno makiuragia ciuria yongithagia mieri igana ne icokaga riu igithi gutigithia ciana kuonga ni cionagia ku hunt na ciana ciambaga kuonio ku hunt na kurora nyina wona yoraga nyamu yarehe ciambaga kuheo mani
Tuitire na magego magwika atia. Makuria Tondu igukaga maya mairia ikamera mangi. Riu ciambagiririo na mani na higo na mahuri. Igacoka riu ikambiria guthiaga na nyina. Niguo ikambiriria ku. Maundu maria ndathomithagia no wicirie ni ndarutaga wira Kenya Wildlife. Ukuma hau gathie njogu. Na ni guthondeka mbeca njega. Ni urathondeka mbeca njega. Na ugakinyua. Na ugakinyua tondu that was the most important thing. Ngigira tribes of Kenya nguga maruaga ri. Airetu ni maruaga these tribes makamaka. Riu gathocoka gathondeka muthenya wa ciuria Q&A. Makoria macokagiria. Mundu ngianjuririe atiriri. Eugana mbica ya kanyoni. Akinjuria gaka mugetaga atia Kenya. Riu to ndionete kanyoni ta kau ri. Kimwe kau Kenya getagwo Kanyoni Bird. Akinjira nyandikira ngimwandikira. Na nä kwandä no å kå rä hia. Nä å kå rä hia. Ngä mwandä kä ra Kanyoni Bird. Tondå å ngä kä mwä ra atä we wä mwarimå na wagä nä kå menya. Na tondå rä u rä nä wamenya ruo rä wauga na gä thå Kanyoni Bird. Kanyoni Bird. Ngä mwandä kä ra. Rä u ngä coka I started running out of topics. Ndambä rä ria kå run out of topics rä. Ngä ambä rä ria kwenda plan B. Plan B nä må thuri wokaga hau. Wendete må no gå thikä rä ria ta kä rimå oro å guo. So nyendete muno tondu na ni oragia ciuria muno na ngathi guikara hakuhi nake aguraga njohi wega muno. Riu muthenya umwe ri akinjuria atiriri, Anna, would you like to marry me? I'm in love with you. Kimura, I fell in love with you long time ago. I didn't know how to tell you. Akaja, will you marry me? Kimura, yes, when I'll marry you. Nimukuigania? Ngihurira my brother. Uria wa bangi imara gacono hae na kamuthungu ri kana mbeca na gikunyitanite tondu kamuthungu kau no kinya ngio ngiambire gutuiria ngimenyaga gatiri andu ao doesn't have brothers and sisters. He's an orphan. Egetwo operation maita mana ni da tondu da yake ni abuthaga mara makabutha riu na ni njohi riu arutagwo mara agekirwo ma plastic mabutha mangi makarutwo riu ngirwo arutitwo mara maita maigana na ngimenyaga gati guikara muno gatingira ihurira gacono witu gacono gitu akinjira atiriri Ngai Njeri ndukarehe na guku no tuhakane gakuhikia thainya kaba gakue hwaini guku Kenya riu mamya tokire na muthungu wako guku kuma kuria ni kure ni ukugio na ni maregaga ni maregagwo hike ku tondu atumia ni maratigaga thuri ao magathi kuhika ku riu atumia magathi go complain kwa embassy ati mutumia ni athire na kihika na ni muhiku guku ni na marriage certificate so mwiragwo mucoke na guku muthi na marriage certificate muke muhikania mucoke nayo riu kamuthuri kau ni kahayaga muno tondu kanyuaga baki itari thigara na thigara itari na filter koguo niko gethondekagira na rizla takiraiko riu ri muthenya umwe gakambia kwaya my brother akinjira atiriri Njeri wihike gaka gutiri hindi gatangikura tucoke kuria tuhakane tondu nomenya ugatuheagwo 21 days ndiu ni thiku cigana uga 45 mweterere niguo muheo hiki tuhakane gaka gaspidishwo uhikio spidishwo utengetengerio ureharehwo na mbere tugithi my brother akira mundu ngona kono weri na nuona gaka haria gatigitie haraihu na kono sister yaku ri ithe to wende kamutigirwo kanyamu mundu akioya mbia tukirwo tukarehe Tuesday no ingi kwari Friday my brother akiwa nderutira gutuika best man ni akurugamira tuharakise uhiki wikango wikango ni nyamurebu ari hau ri ngana kani rutira gutuika best maid uhiki ru tugithie Blue Post tukibook venue tugetha mundu wa keki mutumia my brother tukimura mahua ni maku atiri arugamirie ngimarendekana to ni wakwa AG ngithi kwa fundi ngimura ndenda guo hiki akijira ndimuhe wiki igire ngimura maheni ni maku mathaa meri ni maiganu rehe nguo ya cream ikoyukite utinie ngingo utinie moko uthime nginya haha maru-ini wikire slit igiri ucoke wonjethe chain belt ya gold as simple as that mugathi ndinaguo ndirokite naguo kuma Jeremani andu macomplicataga hiki na nguo yakwa mathaa meri ni yakiritwo na ni yarikite ngimera na wonjikire lining to ndikira kamithi igikirwo lining tikwa githondeka mahua uhiki tugithie tugika uhiki tugisainirwo tugicoka Blue Post reception mami au kana atumia gicagi ngiinirwo mukiina ucio hiki wathira Ngai
Oguo. Oiki nä wekĩka? Nĩ wekĩka. In fact, my brother njĩria atĩrĩrĩ, credit ĩrĩa wĩ nayo rĩ, ĩta andũ yathire gũtigane nao. Ũhiki andũ makinye hau. Rĩu nĩwamenya rĩu twarĩkia ũhiki nĩ acokire agĩcoka Germany. Tondũ he was old. Mũthũngũ wake. Arĩ na mĩaka 82. 82, something like that. Na niĩ ndĩna 40. I was half his age. No rĩu nĩwona we ũrarora marĩ. We ũrarora marĩ. Tondũ nyũmba ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ nene. This guy has a lot of money in the bank. This guy drives, you know what you call machines, the German machines. The German machines. Yes. The Mercedes and the Audis. Rĩu wacoka weciria ũguo, wamenya atĩ gakwa indo ici ciothe nĩ ciaku. Na wĩna mĩaka 40. Alafu rĩu mũbango warĩ gakua rĩ, gatanakua rĩ njĩte Gacono. Tondũ nĩwe best man. Gacono my brother rĩ, acoke aikarĩte mũtumia wake na mwana. Tũcoke twĩte mami, ithuothe tũikare kũ? Kũu Agathe. Ngai. Mũng'arĩ nĩ ĩrĩkũ? Chang'aa. No wambia kũnyua Chang'aa? Rĩu ciana rĩ, hĩndĩ ĩno yothe ciana well-being ya ciana ĩhana atĩa, me sawa? Hĩndĩ ĩyo mena mami. Nginya ka ndagĩtarĩ nowe wĩnako? Ciana ciothe mami nĩwe warĩ nacio. Okay. Mami agĩcitwara boarding. My mom really took very good care of her children. May her soul rest in perfect peace. Mami nĩ andeithirie mũno mwena wa kũrera ciana. Tondũ rĩu mami augire atĩrĩrĩ, ũcio nĩ Jerry nĩ aingĩra njohi-inĩ. Ũcio nĩ Mathu nĩwe nake my brother ũyũ ũnyumĩte thutha rĩ, ũcio aingĩrĩte Chang'aa-inĩ mbere itũ. Mbere yanyu. Ũcio nĩ Gacono, nake nĩ aingĩra njohi-inĩ. Ũcio nĩ Wambui, nake nĩ aingĩra njohi-inĩ na nĩ akua. So my mom augire atĩrĩrĩ, ngũrera ciana. Ciana ici rĩ cikahota kwĩrũgamia, aya makua nĩ ngũthika. Nĩguo. Agĩfocus na ciana. Agĩfocus na ciana rĩu ithuĩ agĩtigana. Wenyu mwenda kũmenyua rĩu menyuĩ. Tondũ wa rĩrĩ rĩu tũroka nginya thaa 4 cia ũtukũ gũthĩnja ngũkũ na ngũkũ nĩ ciake. Matumbĩ nĩ twambire twaiya ture kĩroko nĩ ũndũ wa kũruta roko. Tondũ my brother ena kĩami jacket kĩngĩ athiaga rĩu niĩ tene ndiamenyaga kĩrĩa gĩtũmaga athiĩ ambĩte moko nĩ matumbĩ atũndĩrĩte. Nĩ matumbĩ ekĩra hoku jacket-inĩ. Rĩu ndamũrĩga Gacono ũrakinya ũguo nĩkĩ? Akanjĩra gĩkĩ gĩtagwo kĩ-western. Nĩ matumbĩ atwara kũ? Nĩ kĩrabu. Nĩguo twĩkĩrwo mũndũ agakĩrathi gapikũrũ gakũruta roko. Hena my cousin athiaga kĩanda akahĩtũka na irigũ agatiga banga kũu nake akarehe kĩrabu. Ũrĩa ũngĩ agoka na thimiti nuthu, atumia acio no magũraga. So life became so frustrated for us. Then I went back to Thika. Maica magĩtuĩka maritũ mũno. Ngĩremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba rĩu. Ngĩremwo nĩ kũgũra second generation alcoholic drinks rĩu ngĩthiĩ gũikaraga na kũu Kĩandutu. In the slums. Rĩu nĩkuo ndanyuaga Chang'aa. Wamĩnyua biũ? Chang'aa ndamĩnyua. Ngĩgeria kwĩyũraga maita matatũ. Tondũ nĩndendaga nĩ hakinyire handũ ngĩigua rĩu no ndigire njohi. Ndĩrenda gũtiga tondũ menetwo nĩ andũ othe. Umenagwo nĩ family, ukamenwo nĩ ciana, ukamenwo nĩ arata. Ndathia crusade, nĩ crusade ici cia ũtukũ. Ngahonoka. Kĩroko rĩ ngariganĩrwo. Ũkariganĩrwo nĩ wahonokire? Ĩni. Rĩu tũgacemania na atumia. Nĩ kenja yakwa yarĩ ta haha na kwa Mũng'arĩ nĩ ta harĩa mũtĩ-inĩ. So niĩ na cross tu. Ũkĩigua mũndũ akũra mwathani agocoka ũrimũ ta ũcio ngendaga kĩroko kwanja. Endio na Bible igana laptop. Athiĩte kanitha. Ona ngamegũkaga gwaku tũmũciĩ kiugo tondũ nĩ ũrakĩhonokia. Ũrimũ kĩthemba kĩu ndiendaga kũigua kĩroko. Na ritho rĩrĩa ngũruta tondũ ndarĩ mũrumani mũno rĩ, niĩ ingĩonire mũndũ okĩte tarĩ nĩ aroka kwarĩria ndamũrumaga kuma kũraihu. That's a defense mechanism tondũ gũtirĩ mũndũ wokaga kũnjĩra ũndũ wega. Othe mokaga kũnuma, othe mokaga kũnjũrĩra ndĩ mũũru na gũkondem. Nuko gũtiga hau na Bible ciaku niĩ nyingĩre gwa Steam. Gwa Steam sasa nitoe lock. Sasa ndio tukaenda tuka hustle. Ku hustle gwitũ kwarĩ ku pickpocket. I was a very good pickpocket. Ndacomoraga mbeca ngane my brother agathiĩ ageta. Na niĩ ndirehera haha. Ngũcomora ndĩmĩjikie mbeca na gũkũ thutha my brother angĩonire ndeka ũguo nĩ amenya nĩ mbia. Rĩu agoka. Bado muko agoka akoya korwo nĩ ngiri agathiĩ agetha change agathiĩ akaiga kũrĩa
kuria ru gwakwa. Your brother are a partner in crime? My partner in crime. Yeah. Ru agoka na ta magana meri. Uku ni nyuma na ngiri ndiu hari. Ai nyuma na ngiri. Kamera ru koguo. Akora ru mwana ngiri tutikunywa tondu uma na ngiri. Tondu uma na ngiri ndwethe ngi. Ai. Ngamuri niki gitumi otindirio kuga uma na ngiri uma na ngiri. What are you insinuating? Yeah. Uragaria kuga ni ndakeia tondu otindirio kenjira haha nyuma na ngiri na ndona gacono witu ngongerera. Nini uragaria kunjita mwico. Gacono akauga no cio uragita njeri witu mwico. Namane orati da kiuga na ngiri akuga na kamera kenge kwire heo ngirathi tiga mucenene ko wa ngiri ona ndi tukoragwo na mbeca mutiga kwa mutigeciria ati tondu nyu mukoragwo ha BAT mukiruta wira ati aria angi matikoragwo na mbeca ndo heo ngirathi ndutige mucenene ko uma na ngiri koguo njeri tondu kana ni umete ha ndamwira ehe ni andi umete ha kaja sweet ngamwira sweet katusa nipige tero katusa niwe watwendageria canga sweet katusa nipige tero iya korwa kiuga ni ngioire mbeca kana urageria kwa na wathaka unyue tukugurira no hurwo ukuhurirwo ro guku tondu my brother etagwo Jesus etagwo Jesus ni undu wa kuoko andu akorwo kinaina niwe mundu urainaina go ni undu wa ni undu wa roko ni undu wa roko niugaga atiriri ucio nekirirwo pikuru wahora ka pikuru flash ruo ka stabilize dure mugaga gacono mugo oi Jesus wale wale maramweta Jesus mpaka gurwo pikuru tondu nake nduigwira wira ucio wako yatati ntomenyete muno mwana wa my brother arutire magego meri gacono uka kinjira atiriri mwana ni betiru na magego ngimwira blender ri na blender ni atereka nyumba ni umia magego ngimwira blender twendie ngigetha market akere blender gai tukiendia kogo tutiaga mbe twendetie tukendia vathi ya muka Riu no mredio ku base. Nona. Na mukanyuira ku. Koguo Jesus ona agetie ngirathi haha kana pikuru ri kana agetie njiki andu othe makagayana ri. Riu no amenya ni aramenya ena kindu arendie ki muhuko kana ni athire anengera na kuria thiine na neo bia. Wetagwo Jesus na ni ru ndetagwo Makate. Makate ru ni murevi uria muru muno. And you know, I tell people, ni ndire sticker ona emwe mwere wakwa ati ni kogwa ni undu wa njohi ona hindu ndire yakuruda canga onyu ihinda rigana atia just a few months ngenyure ihinda iraihu because I started becoming suicidal. Okay. Tondu ruria ndoni ru ndahonoka utuku ndie kiroko ndiraririkana ri ngiciria honoke muthenya ndugakome ndugakome ndiganiru kanithera ndathire tondu ndageraga hau ngamaruma kamera ona matinda kuu makaina nie mukangora kuria twina St Peter kuri iguru tukiuga ni amekuingira turai uyu mwina ithu mehia makwa nie makoragwo me njohi peke yake inyu tutue kuria muthiaga utuku na uria mwikaga utuku we mehia mengi gutukira wagora na St Peter Jesu ajirite we njeri tono wigikite muno guku thi ukawingirite straight tondu ni urite thina muno we tore we ndageria kwihuraga maita matatu nona ru kanitha-ini ni ndaigatwo ngithingiri kana ndakomete thibitari na ndina ndawa ndecikagia mukebe ngithi ngigura canga ngithi ngimeria ndawa my brother akorirwo o hindi ndi hakuhi gukua akinjoya akindwara thibitari andwara thibitari ri toru ndakirigura atiriri angikorwo nginya guide ni amenete ri na hindi ndari thibitari ndageretie kwiyuraga hindi ngima ndarekire okue na he my cousin wokire akinjurie a relative akiojuria atiriri urageragia kwiyuraga uthie ku nawe uregetwo karegwo ni shaitani oi ona ngoma ndangienda thugwake tondu ni uguthi guthukia andu aria meku yani uthukite nginya ngoma ndangikwenda nginya ngoma ndarakwenda ngoma no kire gwaku kwandika noti ugeka kiria benchmarking ugatiga na uyu akwire tene giki ni kiimba gikaregera iguru geteire kigwe tuthike so ni ndagerie kwiyuraga maita matatu ukirema so ria mwico ndatwarwo thibitari mutumia twariganitie nake wa Mothers Union ri agikua na mutumia ucio ndaiguaga pastor mau twi kuu thibitari moka makaria ciugo njega muno magatuthomera Bible magatuhoera magatura ni tukuhona riu mutumia ucio riria akuire
Ngĩũria rĩu ndokĩra ngĩkora hena rĩu mekĩragwo kĩnyamũ kĩrĩa kĩa ngirini matanaruta. Ngĩũria rĩu gĩtambaya gĩkĩ rĩ mwareha gĩake. Makĩnjĩra ĩhĩ ũyũ nĩ arahurũkire. Mandaturirie ndu ndathandire mbu. Ndwetĩkagia? Ndoririe Ngai ndĩrenda ũnjĩre o rĩu woyaga andũ atĩa. Ũrĩa woyaga andũ ũyũ wamũria kĩ? Ũyũ nĩ wĩra waku arutaga. Niĩ tiga kũnyua mũng'arĩ. Make a point. I've made 3 direct appointments with you. Itegwetera kũheo appointment direct. Na ndũnjoyaga. Mwagaga ũrekaga ngue nĩkĩ? Ũrekaga ũyũ wamũria kĩ? Ndanegenire modi. I became violent. I had to be strapped. What? Ngĩohwo moko he gĩkuũ mekĩraga mũndũ. Kĩhaigĩcanio moko gĩkoerwo na thutha. Ũgũtinda ũguo nginyĩrio nĩ kũheo kwega. Ũgũtinda ũũ. Ndũngĩhota gwĩka. Aca. So after I was discharged niguo rĩu mwanake ũngĩ twanyuaga nake wathiĩte rehab okire rĩu akĩngora hau base onakwa iria njikarĩire ihiga ĩto twakĩendetie itĩ base ĩngĩ mwendetie indo ciothe cia kũu base itũ tũkendia base ĩngĩ tũkĩigĩrwo bomu tũkenderia mũrugi wa canga ciĩngũ tũkĩigĩrwo mahiga ma 9 rĩu tũikaragĩra mahiga rĩu njikarĩtie oro ũguo nĩguo ndonire mũndũ ũkĩte atherete ngĩrigũka na ũrĩa nĩ mũthigari twa mũthigari nĩ twagĩ kũhepa mũno ndwĩkĩra mũndũ akoragwo ĩkĩrĩte jacket tondũ first of all you are very unhealthy you are malnourished wĩna kĩjaketi rĩngĩ kĩnene kana kĩburana wona mũthigari ndakwĩra Cornelio ndakwĩra ũrĩũkagwo hau ũkoya kona ũgathiĩ ũkaruta burana na ũgacoka mũthigari akũria nĩ wona mũtumia ũteng'erete na kĩburana kĩnene kĩa ngirini ũkamwĩra twahĩtũkana nake athiĩ na mũtumia ũcio nĩwe gatari we uke to thimire kila drova githie niguo ucoke to to rĩngĩ ndũkũninĩte ogatigete wahatiria ngirathi gatagate ka mahiga me so rĩu rĩmwe nĩ mokire ndĩ kũu thĩinĩ tukiuga pai ngĩingĩra rĩu karumu karĩ hau karumu kau nĩ kwarugagwo gĩtheri ngĩhingũra kabati ngĩona gĩtheri ngĩikia mũtoto rĩu nĩ half liter ya canga ngĩikia mũtoto kabati ngiuma na gĩtheri rĩu makwĩire nyitĩte gĩtheri makwĩire na gĩtheri kĩa mũkimo makĩnjĩra hata wewe mamu unakunywa kachange mara fane mimi nimekuja kununua mkimo hata naenda kukaanga si hata watu nawaambia gaichanga itawaua si mzuri itawaua mandu mahurirwo kilandi no Land Rover gĩkĩrĩkia gũkũrwo ũguo mũkimo warĩ kabati na mũng'arĩ ũkauma ona ndethire ngirathi ndahũrire flash ũguo na gacuba wothe na ngiuma rĩu nĩguo rĩu mwanake ũcio okire rĩu ngĩmũrora kuma haraihu ndeciragia nĩ mũthigari ndio nikaona hapana wewe ugati mũthigari ndio mũndũ ũrathekia atĩ he mũthigari ndarũmĩte mũcingo kagwo okĩte kũnyita base ukimuruma na kanua ni ngĩmũrũma haha na ngĩmũgaga hũrwo rithathi ni ngĩmũrũma nginya na nyitĩte mũcinga akĩinama ũguo na nĩ ndamũrũmĩte nginya thakame kauma rĩu nake arera arĩa angĩ wachana na mimi tondũ ndauma rehab rĩ he ndathiĩte CID training school kũheana rũgano rwakwa mũthigari ũcio anyonire agĩita maithori aririkana onake arutire shati onagia andũ kũrĩa ndamũrũmire tondũ oĩ nĩ ndakuire oĩ gũtirĩ ũngĩ mũnyũre wa mũng'arĩ gĩthemba kĩu ũngĩkorwo mũndũ ũcio angĩkorwo muoyo ona irema igĩtũire ikĩnũ kĩrema kĩa magĩko gĩtithiraga rehab ũgũcoka rehab atĩ ũcio nĩguo rĩu okire ngĩnambĩrĩria gũtheka ngĩmenya gũtirĩ mũthigari ũthekagia mũndũ na ningĩ twamenyaga mũthigari ndũngĩrigwo nĩwe especially ũngĩkorwo ũikaranĩtie nao no kũmenya wĩna mũcinga kana ũtarĩ na mũcinga rĩu ngĩmenya ũyũ reke njeterere base-inĩ ũrĩa ũkĩrutĩte magego nja rĩu akakĩnjĩra gacari nĩ aje nini andũ arĩa angĩ ndũĩ nao nĩ mona mũndũ ũyũ nĩ stranger nĩoka rĩu kwarĩria gacari mokire makajira makate uko sawa ama ni aje huyu mtu ni nini ngĩmwĩra pana huyu ni best yangu rĩu akiuga maheo njiki na hau ũguo na ithuĩ tũkorwo twaria akĩnjĩtĩria mũtoto rĩu nĩ nuthu mũtoto nĩ gacuba gacuba kanini njiki nayo nĩ ĩrĩkũ njiki nĩ ĩrĩa nene ya ngirathi 5 okay rĩu tũgĩikara hau akĩambia kũnjĩra ũhoro wa rehab akĩambia kũnjĩra ũrĩa ndĩ mwega I'm very talented you know akajira Gachari, you have a lot of courage. You can face the world in the eye. There's nothing you cannot say, and you'll make a difference in this country. Believe you me.
no tige njohi, there is life after addiction. Yeah. No tige njohi ukaheanaga rugano rwaku andu makagega because you passed through a lot, Jerry. Exactly. You've passed through so much. Me, I went to rehab and I want to take you to rehab. Niguo ukauma ukaheanaga, him is not a public speaker. Yeah, ukaheana rugano rwaku. Ukaheanaga rugano rwaku rugacenjia maisha miturire ya andu. Na rukahe andu mwihoko. This life after addiction. And I will walk with you. Yeah. Nona, what did this person do? Bring out the good in me. He used positive psychology. Yeah. Tio totoraga twiraga mundu tigeti halini gokua njohiro lego kuhuraga ona mutumia ni athire. You are so useless. Uguo wothe murevi ni oi. But what he doesn't know is that there is hope. Yeah. Ndumuhe mwihoko ati no atige njohi iyo. Ndumuhe mwihoko ati kwe kundu angitwarwo acenjie. Ndumuhe mwihoko that is still a good person. Na njeraga andu tigai kuingirira mundu gutire mundu aciaritwe murevi. Gutire mundu wambagiria kunywa njohi agatuika murevi. Gutire mundu wambagiria kunywa dawa cia kurevia agatuika addict. Kuri manyuaga na makanyua miaka mingi na mundu ndagacenjia. Na mundu ndagacenjia. Tondu he andu aria there are some families makoragwo na kindu twitaga genetic predisposition. Okay. Otole wonaga he family turaga andu line ejo ye cukari. Ugathie line ejenge ni ya kibaba. Ona njohi ni kuri ona njohi ni gukoragwo na nikio waiguaga andu amwe mena maritwa maria maheagwo ni our forefathers. Bari ya wa njohi. Gicohi. Bari ya mukundi. Bari ya munyui. Bari ya kenyua. Bari ya kanyotu. Mreto mau mothe mazo cita tubona family icio. Na nikio wonaga atiriri ona mwiritu atanahika they used to do a background check. Mabe mamenye mwanake uyu family yao ihana te na gugatumwa andu mathuthurie mathuthurie kane kuri akone ni bari ya kanyotu urothie uge tago kanyotu ya bari ya munyui wa wanjohi mwiritu ni waimo ucio ni ora tari ko nyine kuri maritwa mau turi kenyua ni muri kenyua distant cousin ya no wanjohi muriu mukundi mau tutire ndukiri ya bari ya kenyua ithuere tikio mathure mathu Murang'a mathu Kiambu mathu Nyeri mathu Kirinyaga othe gutiri family takoragwo na gathina kau kanjohi tondu na he mundu wanjuririe atiri mathu aria Kirinyaga ni anyu muria niki akanjira kamata kinyuaga makiruka okay taro kesi ta ici cia genetic predisposition predisposition mudiraga na cia tiri winyuita cancer ruta ni I know I'm genetically predisposed kogwo ndingicoka ndingihutia njohi ona hanini mundu uyu ndinginyua vangi ndinginyua kindu giothe gigutuma ndio nona na ruo ria twikaga ni guthomithia taru ciana ciakwa ciothe ni genetically predisposed no gukorwo na thina ucio no nwe ungiaga kunyua ndungituika murevi na nikio njiraga atiriri njira muciari tiga gukompea mwana waku na wa neighbor acio no korwo manyuaga matire na genetic predisposition kogwo acio megutura me social drinkers niguo nona taru were ingikwira ri we hatire handu wahutanitie na kindu gitagwo addiction we are not genetically predisposed if you are genetically predisposed iyo gene ndungiatigire kunywa na muthenya umwe no ingiranyua ndungihotire gutigana nikio njugaga there is a difference between alcohol abuse, drug abuse, drug addiction, alcoholism. Those are two different things. No, nywe taru wajira atiriri. Mutumia aku wambere mwahitania niguo wambiririe kunywa so you are escaping from the reality of the fact that mutumia ucio ni athie. When you come to accept that fact that mutumia ni athire no thina mbere na muturire ri. Ni watiga njohi. Tondu hatire na reason ya gutumwo nywe. No ithuĩ twi genetically predisposed ri. Ono ngejuria nyuaga niki nderaga mundu ndioi. Uranywa tu. Itakioi. Tondu it's a body that is demanding. It gets to a point where the body demands for the alcohol. Or the body demands for the drug of choice. Now you become choiceless. It's the body that is the chemicals in your system now are the ones control. Zinaitisha. Mutusho keke muratirire okay. Ndia mwede ne ndegwire ciugo cio anjira ni ciugo cia bata muno. And for the first time ne ndaririre. Ndarire maithori mahiu muno. Ni kuona mundu unyendete. Mundu taranuma, mundu tarajita useless, mundu tarajita baseless, mundu tarajita a useless mother. You know, because they used to mundu tarajita cheap prostitute because ginya tweta kwa maraya.
wetirwo maraya hakuhe ritwa maraya rikirwo kibande-ini uri uketirwo maraya na ru ona munyu murefi wa githemba kiu ndekoragwo sexually active uria muranyua nake ri ndekoragwo sexually active ru ona mugerarania no mararire mukiyana gutiri undu ungi ona hata kuona mutumia umete rumwe tondu ru ni mwakoma nyumba emwe muri andu tatano na mutumia ni umwe atiro ndo maraire magika ni guthugumanira macini ni ciaregire wira transformer ni ciahorire wira ni kuiyana guthuraniria guthugumanira na kuiyana nothing else ugacoka ugetwo prostitute no amenya mu maraya aumaga gwake agithie wira mu maraya ndakanywa iyo never tondu ari yo ningi ru ha ni wambirie gwitwo cheap prostitute mundu twatiga riri twatiga riu mundu ni agukora kuonia wendo akuonia you not a cheap prostitute ni uguthira ni ahe hope ati ni kuri muturire thutha wa addiction na niajira ni ari rehab na ajira rehab is a very good environment kundu kuhonera it's a non-judgmental environment very therapeutic na mundu ucio niwe wanjikirire roho ucio wa kwenda guthie rehab no ndamwiria atiriri ndigira namba nyambe ndicirie nigakuhurira thimu ngwire no rugwe ona uria nyonire ni amenyire ki uyu ni wa guthie muthenya uyu ngiri my brother agiuka ru ni amenya ru hindi ru ni hakinya handu ngaremwe nginya ni kuma nyumba my brother goka kuhera canga hau tonde ndetindo gatigia gakondoro ndaigirire makotoni iguru my brother akahe canga akahe thigara ya roster niguo nyitwo ni gathitima nyumba gatigathi kunyitira bara tondu ni gathitima ru ni kanyitaga ihinda iraihu ukira mbere ru ndanywa thigara ya roster ru kanyitagira ru nyumba gakamba kunyitwo tanauma ngamba ngomagara ndu tugacoka tukuma riu niguo gacunu witwo kire na ndendetia nginya roko ya murango ndu nginya gutirahingwo urahinga tondu niki kengeiywo hau we ungikiywo uiywo no kana ugerwo ngero no na ni merebi ikaraga area yothe ndaiga na nigeru uragerwo ngero no gacunu Jesus eko ndio tukoragirwo ndakiranga tukoragirwo security very tight sister Jesus ndagitheria kwera andu acio ndangije gukuri mundu aripagwo ni andu aria nomo mutumia murevi aripagwo ni andu aria nomo andu aria makoragwo ku kwa mung'are acio othe matire hundu makoragwo makihota matihotagwo na nikio wonaga murevi athugumagirira nginya iratu tondu nginya muriang'ana wahiukire ugana mundu we guthugumira nginya iratu atire wira ucio atire we ni muthiu transformer ni aremirwo ni wira na nikiona agithugumira iratu na mubuto haha fly-ini ndaramenya ndikumenya ataramenya ni ati ndari na energy ya kuthuguma muthugumo maume haha makinye haria yuraino ni athirire ru athugumaga haha haha ni guthiri hub riu muthenya ungi my brother ru ahe chang'ari akijira mazeu najua nini kuna raid ya police ngimura ru tugwika atia akijira wacha nikutibu alafu nitakushow ru tugithie base yengi niko twakwire ku kwina chang'a ru tugwa tugekirwo mundu ngirathigire hapa ni kupiga flash tutigakorerwo ni thigari ru tugeti tukura flash gera gashono yitu atirire Jones na nini na test kama petroli akijira hii ni inaitagwo mandege maguta mandege ni mtu wanyuire ni mumo kunywa tukihora flash gashono witu akijatire masenda kwako mimi ukianguka hapa siwezi kukubeba kihiwa gedie mushi unde thenya blackout dauria blackout ginya the following day thenya gebia kutahika mai mena thakame ugo niguo ndonire gikuo kia ndagitari kiambiria ku reflect kiambiria kuona uria ndakorire nyumba iyo ire thakame ndathire ngioya na beria ngithihe mundu ngimwira flashira urira mundu uyu angerire haraka muno ugo niguo ndathire rehab yani umire mundu wandikitwo nginya ni mahoteli manere wa kinya kia ndutu riu Miss Kenya from Miss Kenya I took the beauty crown to the Chang'a dance yeah so ngithie rehab ngikara mieri 3 and that's when I decided digocoka hospitality industry digocoka mikawa guthomera counseling ngira Ngai andeithie hote gukura andu angi kuma urevi-ini tondu urevi-ini wanyonetie ngambute na ni njui ni andu aingi meni muno mari trapped in addiction so uria wari primary counselor wakwa ari kuma Philippines ari muthungu
akejera ndukambe guthie public weterere 3 years because your journey is too painful wahota kwambiriria guthi kwaria then it triggers the pain so weterere 3 years so after 3 years niguo ndathire public through the Nation newspaper so riu kuma ndatiga njohi ndina 20 years 20 good years sober utari wa micama njohi thigara icio ciothe ni uhitukagira kundu iranyuo ndiguo temptation no how is life after it's the best have you restored no ugeni restore maisha maku ni restore ona kiria kigenagia muno ni ati ntwagire na relationship na ciana ciakwa riu we made amends tukiohanira na makijitikira rudeta mamu wao na ndwari undu muhuthu wari undu muritu muno tondu ni mami wa marerete riu kunjitikira ndita mami wao ri ni undu wari muritu some of them no ginyagia magiathire counseling na nituhanire na mami ndathire ngihoya kurekerwo ni mami ni ona mami twarekanire ndirio rehab okita ku visit tondu tweragwo mundu uria wi hakui muno nawe utanauma murekanire na hindio counselor akoragwo hau niguo ekiate tondu ngindu mundu no ahiukirwo ona tiganiwe auga ni toire matumbe make mudia ya maniurugi ni mukundronire good ningi ku so later I trained as an addiction counselor and then later I trained as a psychological counselor and I started doing public education through media newspapers and all that so ni wira nyendete tondu ni wakwoka wa maisha mandu ni wakuherere andu mwihoko ona ti ati ndi muthakana ni njui ndi muthaka ndithiaga TV ni kuona ni uthaka wakwa njongi na ndithiaga TV ni kuona ni uthaka wakwa njukaga TV ni ni kuhe andu uhoro na mukomahe hope niguo hope is the most important thing exactly to mundu ucio tkonda ukiria kihe hope ati no jeje muturire wakwa na jeje maisha makwa na ndwike uguo ndi umuthi today I'm who I am because of one person not a group of people mundu uri umwe ucio wokiria kihe wagire gugu condemn ta njira atiriri nakanda gugwikora atia nakanda ri ni ndarutite wira nakanda before manyonire ngathiti-ini makinjetha through a Nation media makinyandika as a help desk assistant and then after 3 years gitiga ndiria kwira I'm not an office person ukiutiganiria ginoga me I just got tired and then the environment was not very conducive for me tondu andu arĩa ndutaga nĩ wĩra nao ti andũ mara understand ti andũ marakwĩrewa so ngiona haha no njokerere njohi na ihenya tondu ndimarakara ma na ihenya so the moment you know na nikio twiragwo atiriri identify your triggers utanaugua rehab niguo menya atiri niki kingituma kingigucokia njohi nene riu ni ndiramenya ni marakara tondu kuu ndaikaraga ngirakaraga ngirumagwo ngikagwo ati ngiona ndige wira my sobriety is more important gukira wira tondu ndacokera njohi nda lose relationship yakwa na relationship yakwa na Ngai relationship yakwa na mami relationship yakwa na my brothers na ciana ciakwa so kaitangitiga wira ona ni nguona ungi wabe wirore tondu it's more of more of na rudi ndamenyaga ni kwaga wira ne hinya especially in rehabilitation centers so after that I started gabiria kuruta wira ma rehabilitation centers get register ACBO etagwo sober again outreach program rugabiria guthii macukuru na makanitha-ini guothe ngerageria ndo kujia horo so ru nego ndiracokire last year nego ndira appointirwo nakada nakada as a board member and so far so good so far so good tajira atiriri andu aingi ni thina uriku maragerera guku nja tondu riu we ni wikoretwo ukiinteract na andu mithemba yothe na mekwa avoid atia kuingira haria dawa ru na kiria kiratugia muno ri ni ciretwo synthetic drugs ni iriko icio ri ni dawa iria tamenyaga ni iriko ndui bangi turamenya bangi ni mumera ni turamenya njohi ithondeketwo na bari kana ino gitagwo ki itago something this chemical ti chemical we bari ti wheat ti ngano family ya ngano na bari na icio ni indo cia gukuria na ko ni muratina ni turamenya that is a plant muratina ni plant na most of them
most of dawa iria rĩu cirakoragwo tene rĩ usually ni plant tondu ruo na wakora kindu ta cocaine akina heroin those are plant based ni plants then they are converted into mood altering substances synthetics are combination of chemicals of which you do not know what combinations are these ruo kora one tablet in a chemical which is a hallucinogen tavagi ugakora ige in a stimulant again a depressant so it's a combination of that three na ni tablet imwe na ni kironda ru wanyua andu aya young mundu aranyua ndaranyunuga njohi ndaranunga bagi ndaranunga ke no mitugo uko na ndi tofauti mitugo ni rauga hena thina aceri magirwo gwikate especially mena ciana cia high school you know aya a college taru hatu ikaire hena college ya thutha itu no igwa no maranyua fagi what are these parents supposed to do utigira ciana ciao city nekora maundu-ini maya turauga atiriri the campaign ya njohi na ndawa cia kulevya ri it's a collective responsibility kwanza twina program iretwo positive parenting no na taru kanitha taru igenda kindu ta positive parenting mareke marwa na kada hena andu meguthi mathomithia ciari acio matumwo merwo ria mekurelate na ciana tondu if you are a friend to your child mwana ni arikwiraga maundu but if you are not a friend to your child mwana ucio ndarikwiraga maundu maria marathi na mbere tondu riu ri ona taru uyu uranywa vagi haha ri ndugeciria ambiriria kunywira guku ambiririe ringi abetie primary tondu taru ndugite tona saviri irekirwo ni na kadari ero ni ciana irambiriria njohi na ndawa cia kulevya at the age of 6 years ru uyu okite guthomithia ria angi uhoro wa vagi akimendagiria so most of the kiriari most of the universities and institutions of higher learning ukoragwo na peddlers in the name of students aria makambiriria kwenderia ria angi mataranyuaga so you make friends tondu ngwirire drug ya mbere mundu heagwo ni murata koguo ona aya marathie institutions ici nginya universities ri ndwambaga kwenderio wambaga kuheo riu ona watuika hooked ukiroru ni kwambiriria kwigurira cia watuika hooked riu so you be obliged to buy and keep on kugura so riu kanitha nacio they have a role to play tondu kanitha ri nwamenya tarua kwa ni pastor ni aracemania na shirika yake once a week na kada ndikireta gucemania na ndothe once a week so ni kuri na program igukorwo kwo ya guthomithia faith based leaders ugo magakortaru akorwo ni muslims mena macemanagia mosque every Friday akwa ni Hindus they have their day that they meet with their congregants aciari mathomithio faith based leaders no mathomithio we also have kindu gitagwo alcohol and drug abuse workplace policy magakorwo nginya na committee ya kudeal na andu aria maranyua njohi at the workplace magathomithio niguo nao magakoragwo na sessions maybe once a month or twice a month at the workplace kuria basho marathio gukorwo ni nginya ngao ona they are getting involved niguo ruakwa ni within the community akwa ni andu maranyua njohi magacokaniririo makerwo makaririo rugano ni urwaku rwina maundu maingi muno makuhanikiire niki urigiretaga muno andu kanjire gikuo kia kamuthungu tigana na kamuthungu kau tondu kangerio kana nyambire gugacamura ruhi nambire kau niko gatandikite kaundu I think the most regrettable thing ni disconnection yakwa na ciana ciakwa na uria dad disconnected na ciana ciakwa na relationship yakwa na mami niko my dad akwire turi anini so ithuĩ tureretwo ni mami ru nigona atiriri mami ni twamuheire ihinda iritu muno riria agirwo ni gukenera ciana ciake as grandchildren na ru atigire gutuika shosho agituika mami wa ciana icio so hau ni twahiteirie mami na mami ni athire through ihinda iritu muno na ciana ici citu ni ciathire through ihinda iritu muno because now they have a parent who is alive na muciari ucio ni absent muturire-ini that is what I regret most gacono ari okuo gacono ni arakuire pole sana arakuire about 5-6 years ago no ni agitigite maundu no it was still alcohol and drug related complications tondu akomire ndokirire
may he rest in peace. Amen. Nĩ ũteithagia andũ Guteithia andũ tondũ nĩ njũĩ rũgano rũrũ twaria hena mũndũ buatĩte mũno harĩa arore tũrĩrĩkia rĩ aigue kana nĩ ũteithagĩrĩria andũ arĩa rĩu maragerera maũndũ maya ma addiction. Andũ arĩa maragerera maũndũ ma addiction rĩ no ndĩmere meke ũndũ ũmwe. Mandĩke mahure thimũ na Kada helpline. Na Kada helpline rĩ ndĩrĩaga credit. Koguo wĩna credit kana ũtarĩ na credit namba ĩyo nĩ ĩkũingĩra na nĩ ũkũheo free counseling thimũ-inĩ. Namba ĩyo nĩ 1192 ti namba nditũ. Nĩ namba icio inya 1192. Wona wahũra namba ĩyo nĩ ũgwĩkwo counseling thimũ-inĩ. Na no ũhũre na nĩ 24/7 nginya ũtukũ harĩa ũkũiguĩra wĩ comfortable no ũhũre namba ĩyo nĩ hegũkorwo na mũndũ ũgũkorwo etereire nĩguo ũheo counseling. Nĩgetha ũheo counseling 1-on-1. Mwĩtĩkĩre kũhũra 1192. But apart from that, nĩnjũĩ hena mũndũ ũrenda gũgũkinya rĩu we in person. Nĩ kana nĩ gũtũhe namba cia thimũ. Nĩ henaga namba cia thimũ no andũ matige kũhũragĩrwo tu. Kũhũragĩrai mũthenya nĩguo tũkahota gũteithania tondũ ona niĩ ndĩ mũndũ no ndĩrenda kũhurũka no ndĩrenda gũkoma. Rĩu rĩrĩa ũrahũra thaa 5 cia ũtukũ kana thaa 6 cia ũtukũ rĩ hatikoragwo no hega ona nĩ nyonaga tarĩ kũimwo gĩtĩo. So no nyende mũndũ kũhũra namba ĩno ahũre between thaa 2 na nĩ tuge latest 6 p.m. Tondũ nani I also have I have grandchildren. Na nini kwenda gũkorwo time na grandchildren ciakwa. So namba yakwa nĩ 0726 596040. Jokere rĩngĩ 0726 596040. And no follow on TikTok, Facebook, na Instagram at Anmathu. Those platforms they ho no andike message no andike inbox no tucokanĩrie kana ingĩona thĩna waku nĩ mũnene no nguhe namba yakwa twaranĩrie 1-on-1 and then I can be able to refer. Nĩguo mwĩtĩkĩre gũ-follow Anmathu in all digital platforms. Wena wĩ hauragia kana ũndũ wa maũndũ ma njohi, maũndũ ma addiction, maũndũ ma kĩ ũkũhũra 1192, right? 1192. Yona nĩ ndameiga kĩongo tondũ kwenda matinda mayũka inbox mũhe ndina thĩna wa kĩrĩa ndina thĩna wa addiction mũkahũra 1192 ndĩrareherwo na Kada helpline. It is toll free 24/7 ona thaa 8 cia ũtukũ no mahũre nĩ kuoyo. Wow, rĩu nĩ ngwĩhoka mũndũ wothe wakwa akĩrorera rũgano rũrũ nĩakorwo anyitwo kaũndũ na ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno ya mũhĩa wa maingĩ. And any other time you feel like wĩka ũndũ ũngĩenda twĩre andũ, wĩka ũndũ ũngĩenda tũteithĩrĩrie andũ, always feel welcome and free gũka gũkũ tũkorwo tũkĩarĩria andũ. Nĩ thengiũ mũno. I'm so much humbled and I appreciate. Na nĩ ũraruta wĩra mwega. Nĩ mwĩroreri ona ndikũmenyaga Vice Chair wa kũrĩa gwitũ mwena wa Kĩharũ. Kĩharũ. Tumete kumwe na mũmbunge witũ nĩ ndĩ Nyoro. Na ira nĩ arekire ũndũ wa bata mũno makĩria. Ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Tuhe parting shot rĩu mũndũ atwĩraga rĩu tu kaũndũ kũringana nake tũkĩrĩ. Niĩ ngiuga ũrĩa ingĩra mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ndũrĩ wambĩrĩria kũnyua njohi ndũkambĩrĩrie. Tondũ no wambĩrĩrie no ũremwo nĩ gũtiga. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ wambĩrĩirie na nĩ ũrenda gũtiga hena namba ĩyo 1192 kwĩna rehabilitations nyingĩ mũno na Kada nĩ na rehabilitation Miritini na nĩyo rehabilitation ĩrĩa ĩ raithi mũno Kenya. No wandĩkĩre na Kada ũmere nĩ ũrenda gũthiĩ rehab. Atumia in Miritini rehab ĩyo itũ ĩ Mombasa atumia nĩ tũhũ mathondekagwo tũhũ mĩeri ĩyo ĩtatũ. Nĩ kũrĩ na rehab ingĩ ĩmwe ĩ Bomet nĩ ya county yambĩrĩirie nĩ the late governor Joyce Laboso. Kwale nĩ kũrĩ na ya Red Cross. Mombasa PGH nĩ marambire kũrũgamia yao. I think they are doing renovations. Iten nĩ kũrĩ Kodiaga prison nĩ kũrĩ na outpatient. Na kũkũngĩ na Naikuru nĩ kũrĩ na ya PCEA. So rehab nĩ nyingĩ ona mahũra na Kada 1192 nĩ ũkwĩrwo rehab ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. And again nĩ tũrĩ support groups. Support groups ici rĩ ndũrĩhagwo na teni.
no kumenya atiriri Alcoholics Anonymous Support Group ikoragwo ko tarugo ko Nairobi tunayo Holy Family Cathedral Basilica Holy Family Basilica Consolata Westlands Consolata Westlands St Paul's University way haha kwina Pan-Africa watia tamakadinge cimenyani All Saints Cathedral All Saints Cathedral KU chapel nä kå rarä no nä rambire kå hingwo hä ndä ya covid nyingä nä ciahingire Thika Catholic Church nä makoragwo nayo St Joseph's Mangu nä marambire kå hinga no å ngä hå ra namba ä yo o rä ngä njokere namba ä yo ya nakada 1192 uge kå rä o rä nä å kwä rwo AA Alcoholics Anonymous Support Group harä ä rä a ä hakuhä nawe neo nä tå hå å rä thiaga counseling å rä thio gacemania na andå angä matigä te kå nyua njohi na magakå rå o å guo ta ndahä irwo mwä hoko neo ndä rä hagwo na nä å kå heo kahåa må kä inå ka nä akå heo kahåa akä inå ka nä maheagwo kahåa rä u ngwä ciria tå gå tirä hä ra hau mwä roreri na ngå cokeria ngatho nä å ndå wa kwä rota ya må thenya wa å må thä namba nä 1192 ä tä kä ra kå hora namba ä yo korwo kä gä a å teithio also nä tå appreciate feedback yaku mwena wa comment section criticism maundu macio mothe we accept all nĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ a lot has been said nĩ ndirĩ ũndũ nguongerera information iyo wĩna wakorwo ũkĩigua thĩinĩ wa interview ĩno rĩ ĩrĩ ũrĩa ũgũteithia na nĩ njũĩ no waranio kaũndũ na he kaũndũ ndanyita from Miss World Miss Kenya to Kiadu to slums and now to Nakada you can turn your life around. So jitakire gutigire hau na gutigana kambuni ya Emmaus Properties Limited ni ndimwendete muno. Have a good night. Karibuni Matu. Geitheka muno murori ngunyite ogeni muthenya wa umuthi otugura kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Matu ikoragwo Machakos County na thaa ici haturugamite haretwo Townsview Estate. Ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya ugithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino broti cio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 iyo urenderio ciringi ngiri 430 na top project ino twinayo twenegeretwo Sunview Estate na weyo irendio ciringi ngiri 299. Hena mundu uria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku haha uguo turugamite na mama ya Emmaus ne ukorwo tuhe namba cia thimu iria mungi mukinyira nacio na no murugamiriri munene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited no wega ngumeithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi ni kundu kwina police station ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na haturugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ĩrĩa ikwehutĩtie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama ya Emmaus ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na nĩagũtũgeithia na atuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citũ cia thimũ nĩ 0722 65 36 75 wahũra thimũ ĩyo nĩ niĩ ngũkuoera twaranĩrie tũtirithanie nĩgetha ũgĩe na kamũgũnda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na guku kwa Emmaus nĩ twendete andũ mũtũcerere mũke mũigithie na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima.